Uri muthi wa gukungwira andu akuru oho njera-ini ya atumia ya Lang'ata matinatigwo thutha guku magicanjamura kirindi na nyimbo cia tene cia Ugikuyu. Ona wona mahana ta maiganire hario maundu mamagiaga meciria matanoka guku mari ituge cia bata micii-ini iria matigire thutha amwe makiria ya miaka 10 mithiru. Francisca Ngina uria wina ukuru wa miaka 27 ohirwo miaka 11 mithiru. No riu kuma hindi ria ndanyitirwo miaka iyo ndakwira gwakwa ndui guturaga atia. Ndari ng'ombe, ndari mburi, ndari ngari, ndari maundu makwa manene, ndari githii, ndari matinga, riu icio ciothe ni ciathirire. Augite muturire wa mundu mukuru take thiini wa njera ni wa kigiriko ni undu wa ndwari itiganite iria ciokanagia no kuru. We mukuru ri magego ni magwaga. Riu nona ndi na igego riri, igego ni rigu. Akorwo ringi ni ugukora ni urethugumira. Ringi ugakorwo ni uteire fahamu. Ringi ugakorwo kioro ni kiraitika. Na maundu ta macio matingikiaga tondu na umirire na tiria wamenyerete. Guko akiuga ukuru nduri ndawa Ngina ni ikitie ihoya kuri thirikari ria kurekereria atumia ohwo riria makinyia miaka 60 guthie na iguru. Ona ungiheo ndawa gutiri ndawa ya ukuru. Ndawa ya ukuru ni uthie ukorwo wi gwaku mugithumburana na cucu ciaku, mugithumburana na njahi ciaku na mianga na ngwaci na ikwa itu maundu ta tuguguo. Na riu ni uguikara matuku maingi tondu ni ukuria irio cia kienyeji. Riu ingihoya Ngai uria uturaga muoyo ahutie president witu atuiguire tha tume giikaro giki. Ucio noguo teithio ria angituteithia naguo. Tuthie tugethugumagire twina kuuraia. Njera ya atumia ya Lang'ata iri hakuhi ohwo 637 yao ni atumia akuru aria kaingi manyihagia matuku magithoma gutuma kuruga o undu umwe na kurora tukenge twoho aria nini riria mari mawira-ini mangi. Ona gutwika aingi ao matuiriria kioho kiao gigakinya muthia o ta Ngina meririria mao ni magugakorwo micii-ini yao hamwe na ciana ciao na andu ao matuku-ini mokoro wao. Ngiribotera Inooro TV kuma njera ya atumia ya Lang'ata, Getwo Karo Kinyugo Mwaura.